Hello, Merry Christmas famĩlĩ ya Kiugo kĩa Muoyo. Ngũhope mũrĩ arathime na mũrĩ na mahinda mega mwĩna famĩlĩ cianyu, o we kũrĩa ũrĩ, kana wĩ mũciĩ, kana wĩ gĩcagi, kana wĩ taũni, kana wĩ nja ya bũrũri. Ngũhope nĩ wĩharĩirie mũthenya wa rũciũ kana gũkorwo wĩna mambura mega ma thigũkũ, arĩa macerekeaga Christmas ta ithuĩ arĩa tũrĩ Akristiano na arĩa twĩtanĩtio na Jesu Kristo, nĩ tũracerekera mũthenya wa Christmas, na kũrĩ angĩ metereire gũcerekea mũthenya wa New Year, mwaka mwerũ. Na gũtiramakania nĩ atĩ Kristo nĩ okire gũkũ thĩ, agĩũka nĩgetha atũhonokie kana atũcokie kũrĩ Ngai witũ. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ gũtiramakania nĩ mũthenya ũrĩkũ, kana nĩ Christmas Day kana nĩ rĩkũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Jesu Kristo nĩ okire, nĩ tondũ nĩ ndĩronire andũ makiuga, "Ĩhĩ, Jesu Kristo ndaciarirwo mũthenya wa Christmas." Na gũtiramakania nĩ mũthenya ũrĩkũ aciarirwo, no thigũkũ ĩkĩrĩtwo o ta ũrĩa twĩkĩraga maũndũ ma jamhuri kana maũndũ mangĩ, no thigũkũ tu ĩkĩrĩtwo ya kuga atĩ Kristo nĩ okire. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia rĩ, ta rĩu niĩ kũrĩa ndĩrĩ gũtirĩ ngari ĩ nja, ithuothe twĩ nyũmba, na kuma rũciũ na thikũ ta cigana ũna igĩrĩ gũtirĩ nduka cigũkorwo ciĩ hingũre. Ũngiuma nja gũtirĩ kĩndũ ũngĩona, no gakari kamwe ũngĩona, nĩ tondũ atĩrĩrĩ, andũ nĩ moĩ atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wokire gũtũteithia, na nĩ kũrĩ mũndũ wokire gũtũhe thayũ, kũrĩ mũndũ wokire gũtũhonia mĩrimũ itũ, kũrĩ mũndũ wokire gũtũcokanĩrĩria kũrĩ Ithe witũ. Koguo niĩ ndikĩmakaga atĩ kana nĩ Christmas 25 kana mũthenya ũrĩkũ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Jesu Kristo nĩ okire thĩinĩ wakwa na agĩũka agĩciarwo ahana o ta mũndũ, nĩ tondũ Ngai ndangĩokire we mwenyewe, no nginya angĩatũmire Jesu Kristo na mũhano wa mũndũ nĩgetha ahote gũikara gũkũ thĩ ĩno tũkoragwo. Koguo nĩ ngenete na ngaiga atĩrĩrĩ, Jesu ũcio wokire thĩinĩ witũ nĩ mũnene na nĩ Ngai mwega. Koguo niĩ ona mũthenya wakwa wa rũciũ ngiuga atĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra gũciarwo gwa Kristo, niĩ njũĩ atĩ Jesu Kristo e thĩinĩ wakwa na nĩ okire na nĩ egũtũũra thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo andũ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai na arĩa tũĩ Ngai, tũtiramakania kana nĩ mũthenya ũrĩkũ. Ũrĩa tũrakena na ũrĩa tũramenya nĩ atĩ Jesu Kristo nĩ okire thĩinĩ witũ na agĩtwehereria maũndũ maingĩ mũno, maũndũ ma mĩrimũ, maũndũ moru marĩa ngoma atũbangĩire, no rĩu Jesu Kristo agĩũka na agĩtwehereria maũndũ macio mothe. Koguo ndĩrenda kũmũwicĩra Merry Christmas, mũrĩ arathime, nyũmba cianyu nĩ ndathime. Kũrĩ amwe matarĩ Kenya, angĩ me nja ya mabũrũri, ciana ciao ciĩ Kenya kana bamĩrĩ ciao ciĩ Kenya, athuri ao me Kenya, atumia ao me Kenya, no rĩngĩ matinahota gũgĩ travel gũthiĩ Kenya. Ndĩrenda kũmũwicĩra a Merry Christmas na mwaka mwerũ ũyũ ũroka, na ndĩrenda kũmũmenyithia atĩrĩrĩ, o ũguo ndamwĩra atĩ gũtiramakania nĩ mũthenya ũrĩkũ Jesu Kristo aciarirwo, no Jesu Kristo e thĩinĩ witũ. Gũtiramakania kana ndũrĩ na maũndũ manene marĩa ũracerehekea namo, nĩ gũkorwo no ũkorwo ndũrĩ na indo nyingĩ ũracerekea, ndũrĩ na maũndũ manene, no ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ kĩheo kĩa muoyo kĩu Ngai witũ akũhete kuma January nginya December, kĩu nokĩo ngĩcerekea atĩ Jesu Kristo nĩ agũteithĩtie, nĩ tondũ kũrĩ andũ arwaru matangĩhota kũrĩa irio icio karĩa rũciũ, nĩ tondũ kũrĩ andũ mena maũndũ maramathumbũra matingĩhota gũcerekea rũciũ. No we Ngai nĩ akũhete kĩheo kĩa muoyo, we Ngai nĩ akũhete mwĩrĩ mwega, nĩgetha atĩ onokorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa rũciũ kana ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũcerekea mũno, Ngai nĩ egũkũhe moko na Ngai nĩ egũkũhe hinya, nĩgetha mũthenya ũngĩ ũngĩgatuĩka wa gũcerekea thigũkũ o yothe, nĩ ũgakorwo na kĩndũ kĩega. Koguo reke tũkenere health itũ, reke tũkenere gũkorwo twĩna hinya, reke nĩ tondũ twĩna hinya na tũtarĩ na handũ tũraturwo, no tũhote kũhingia ciĩranĩro citũ iria tũkoragwo tũbangĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ, dream yaku ĩrĩa ũkoragwo ũbangĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo nĩkĩo ndĩroka gũkũmĩrĩria gũkwĩra ndũkae kũmaka nĩ tondũ no ũrĩa ũracerekea thigũkũ ya rũciũ. Kana ũracerekea na kĩndũ kĩnini, kana ũracerekea na kĩndũ kĩnene, kĩrĩa ũkũ ũracokia ngatho nĩ atĩ wĩna ũgima wa mwĩrĩ, na ũgima ũcio wa mwĩrĩ nĩ ũgakũhotithia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka gũtia bidii, nĩgetha vision ĩrĩa ũkoragwo nayo ĩkahota kũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwoguo reke tũkenere mũthenya wa rũciũ, atĩ no tũrũgarũge, no tũkene ona tũtarĩ na maũndũ maingĩ, nĩ tondũ rũciũ rwitũ nĩ rwega na nĩ rũthaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. I know the angels sang for him, the birds of heaven rang for him. A boy was born in the world. I know the angels sang for him, the birds of heaven rang for him. A boy was born in the world. I know the angels sang for him, the birds of heaven rang for him. A boy was born in the world. I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Coming Year. Daria Marare. Ngai Amũrathime. Amũrathime. Asante sana. Bamĩrĩ yakwa nĩ yamũinĩra kũmwĩra atĩ Jesu Kristo nĩ okĩte, na araika nĩ marakena makiuga atĩ Jesu Kristo nĩ okĩte kũrĩ ithuĩ, na agoka gũtuokoa, na agoka gũtũhe hinya, na agoka gũtũmĩrĩria atĩ tũrĩ o Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamwethera mũthenya mwega wa rũciũ, ndamwethera mũthenya mwega ũrĩa ũgoka wa mwaka ũyũ ũroka, nĩ tondũ Ngai nĩ egũkũhe hinya nĩgetha mwaka ũyũ ũroka ũgakorwo na hinya wa kũhingia vision yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Merry Christmas and a happy coming new year. In Jesus' name, amen.